Imwe kwa imwe tauni-inĩ ya Thika ũmũthĩ ndenda twarĩrĩrie ciĩgiĩ ũrugarĩ wa kĩũteti. Ithimi cia ũrugarĩ cirauga wambatĩte kwambata na mũno gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Aha ndĩna Jesse haha no nyende twaranĩrie na inyuĩ mũnjĩre nĩ mũrona ũrugarĩ wa kĩũteti wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩrĩa hihi tũtangĩhota gwĩtiria. Ũhoro wĩgiĩ siasa cia bũrũri ũyũ kana ũteti wa bũrũri ũyũ wĩ igũrũ mũno na nĩ ũrehire warĩ mwarĩ tondũ especially gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya expectation kana kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twarĩ nakĩo kana mwĩhoko ũrĩa twarĩ naguo ithuĩ nĩ tũrona nĩ ũringĩte ihiga na wakinya hau tũkona nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo gũcaritwo. Warĩ na expectation ĩrĩkũ nĩkĩ werĩgagĩrĩra mũno? Expectation iria twarĩ nacio nĩ atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua matwarĩirie mũno na especially nĩ ngũririkana ta haha ũguo hatiakinyĩkaga andũ mahanaga mũgagaca. Cirĩgĩrĩro iria ciothe kana ciĩranĩro iria ciothe Ruto atwĩrĩire gũtirĩ na kĩmwe tuonete kĩhingĩte. Wakerĩ nĩ harĩ ciugo agwetirie akiuga ndarĩ hĩndĩ kũringana na njĩra iria agererio nĩ ũrĩa warĩ mbere yake kana ũrĩa warĩ mũndũ ũcio wake wetagwo Uhuru ndakagereria mũnini wake Gachagua nĩ mekũrutithania wĩra nake kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. Nĩ waria ũhoro wa usaliti na no nyende mwenzako haha arĩrĩrie ũhoro wa gũthiganwo. Nĩ turonire siasa maita maingĩ tirita rĩa mbere andũ marathiganana makeranĩra irĩko na itirahinga. Hihi we wĩta mũikia wa kura nĩ ũrona siasa ici ta ciĩna kĩguni kũrĩ Mũkenya? Rĩu niĩ marĩtwa makwa nĩ Kenya Njũĩ Thuku. Kũringana na ũikia wa kura ũrĩa twaikirie nĩ twaikirie kura twĩrutĩire na njĩra nene mũno. No rĩu thutha wa gũikia kura tũtirĩ maciaro tuonete tondũ ciĩranĩro twahetwo nyingĩ tũkerwo tũgekĩrwo ũũ okorwo nĩ mũnini wa president ndagathiganwo no rĩu nginya haya tũkinyĩte once ciĩranĩro tiga ciĩranĩro cia kanua hatirĩ ciĩko hatirĩ gĩko na kĩmwe gĩkĩtwo kuma kĩambĩrĩria nginya haya tũkinyĩtie thirikari ĩno hatirĩ ũndũ wĩtwĩkĩire. President ndareyumĩria atĩ nĩwe ũramũhũra no nĩ ũmwe wa kũmũhũrithia mbara ĩrĩkũ. So nĩ tũramenya ithuĩ rĩu twĩta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũrabatara gũikara na ũũgĩ mũno tũtige kwĩgayania ũguo tũregayania tondũ ithuĩ Gĩkũyũ no ithuĩ tũrehũra ithuĩ no ithuĩ tũretamũra. Nĩ ngatho auga Gĩkũyũ no ithuĩ tũrehũra. Reke njarie na mũndũ wa mũthia haha etagwo Wamacũ Mia ndũgatinde ũkĩgweta Wamacũ nĩ tũkũĩ no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka tũhote gũcenjia ũteti wa kĩrĩma na ũteti wa bũrũri? Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu gĩaku. Ũteti ũrĩa tũngĩka ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma nĩ gũcenjia tũbatiĩ gũcenjia na nĩ tũbatiĩ kĩndũ kĩho kũnyitana nĩ gũkorwo gwĩ kwega mũno tondũ ona andũ erĩ mena karĩko nĩ mahotaga gũthiĩ kũndũ kũraya. Ũcio nĩguo uge wa aikari a Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Ĩno nao nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.